Nĩguo kuma taũni-inĩ ya Karatina Nyeri hĩndĩ ya kwamũrithio kwa wendia nduka-inĩ ya uchumi. Lucy Wairimu Weru mwene nyũmba ĩrĩa nduka ĩno ya uchumi Karatina ĩkoretwo akĩamũrithia endia na kũrutũrũra indo iria cigũtigarĩrie nduka-inĩ ĩno. Kwamũrithio kwa nduka ĩno harĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti mũthĩ wa ira, mwene nyũmba ĩno agĩtetia thirĩ mũnene wa marĩhi ma nyũmba. Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩkiuga ũhũthĩri wa nyũmba ĩno nĩ kambuni ya uchumi nĩ mũgarũ wa watho. Ũhamũrithia ũyũ ũgĩthanganio mbere ya maabitha a borithi arĩa mauma cemba gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩndũ kĩiywo na kĩmwe gwa kĩmwe indo ciothe ciarutũrũrwo nja. Igeria rĩa Inooro TV kwaranĩra maabitha arũgamĩrĩri a nduka ĩno rĩkĩgũtha ihiga. Kwamũrithio kwa nduka ĩno gũkĩte o rĩrĩ kambuni ya uchumi ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma wagi wa mbeca nginya gũcũngĩrĩria kũhinga imwe cia nduka ciao. No rũcinĩ rũrũ kambuni ĩno nĩ ĩkwanĩrĩire ũnyitanĩri na mwonjoria ũmwe ũrĩa wĩranĩire kũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 3 na mirioni 500 kwambĩrĩria mweri ũkĩte kũriũkia kambuni ĩno. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.